kuhitukira baruthi ni tuonete kwina ciama nene muno cia Ngai ni tondu tiga ni baruthi tiga ni Ngai wahuthirire baruthi tutingikinyite haha turi tiga ni Ngai wahuthirire mugambo wa baruthi akiutua coro tutingikinyite haha turi nie uguo nditiguo ndari uguo family yakwe uguo tuhana tiguo twahanaga especially Francis uguo hana tiguo hanaga. I remember baruthi ayoka kumuona ari wa white ndimenyaga niki no inde Ngai ni arutaga ni ekaga ciama ciake nene na cia magegania tondu nie ndieraga muthenya umwe wa mithenya ni tugaikara uguo turi ndieraga muthenya umwe wa mithenya Francis ni akaigua riu ndina gikeno kinene muno after kuhitukira maundu maingi muno otugo mamu Virginia kugaga mundu ni ahitukagira maundu maingi ni mamu ni ahitukagira ndagaire maundu maritu na miario ngeite ndakumiaria tondu ndamiaririe muthenya ucio na ngira mwathani ituike ni ria mwico ukamiaria ringi kana kumiririkana ni tondu riu Ngai ni aturutite level iyo agatutwara level ingi twaragie level iyo Ngai atutwarite turiganirwo ni mau mariho twarie uguo Ngai atwikire Francis ni ikara miaka 5 atari aigua arwarire no mundu no jarie mundu akorwa atoi niki Francis ni kurara arwarire leukemia cancer ya thakame ikimute matu na thutha wa kuhinyiririka muno ni orire nginya matu no indi makiria maundu mau mothe ndiatwikire wa gutiganiria Francis ona ndo mamumena ona ndero ciugo nyingi ona maundu maingi ngiro ni ndimurogete ki maundu maingi muno no mothe ngitwika wa gukiriria na ngitorania no kuhitukira muthenya umwe wa mithenya Ngai ni arekaga reke ndimwire Ngai ni arekaga wike kaundu nigetha Ngai agikwenda gutaste faith yaku na kwenda kuona ungiikara atia to ni ndona karugano ka Hiramu hau niho ndambiriirie guteithiriria Hiramu na kiria na hindi ndire wira ndaruta wira micii ya andu kiria ndona gukagaira Hiramu ndiamenyaga ni daraca yakwa ndiratema no ndioi he muthenya ugakinya nyone baruthi tondu nie ni njuga baruthi ni Musa wa gwitu ni Musa to nwe watukiririe murimo uria na ngakena hindi ria nguga baruthi ni Musa tondu hindi ria Musa anyitire ciana cia Israeli acikeria murimo uria wa rui thuire cia maumite thutha Ngai acikunikire na mai riu ni njui thuire ciothe ci turatura nacio Ngai ni acikumikente na mai na guku turorete tutigacoka na thutha ni tondu tutire twaigua ciana cia Israeli ni ciacokire thutha nginya umuthi koguo ni tugia ina witike tutigacoka na thutha mostly ni hakwa ndina witike ndigacoka na thutha na ngakenera Ngai ni Francis kuigua tondu ni ingeiro no njokanirie ciringi inginenge ikinye milioni 3 na kiu kiari kiroto ona ndiari no ndu tocio ingiciria no indi ni ngenete ngakenerera andu a diaspora andu a Kenya baruthi ngakenera nginya Ngai wa moya turia mwendete na turia mwikite maundu ma magegania nie no nemwo ni kumuriha no indi Ngai mutura mwoni njui ni arihanaga neko akumuriha iguru ria mawiko maria mothe mwikaga baruthi Ngai agukuriha iguru ria mawiko maria mothe wikaga ithu no twage kindu ki mihuko-ini itu tungikuhe no indi kuna irutu kwira ona to iruka kwira tu baruthi Ngai akurathime ngakiu ni kiiganite mundu ragikorwo kiaria oru against baruthi hari nie ta nie no njigue ndi oru muno ndina ruo muringi muno to ni njui hari baruthi aturutite ati u ni Francis araigua haha ndioi ni akaigua ndioi ni agakira muthenya umwe twari ugo to riu ni arathia gitwarago wega Ngai ena hinya na tui Ngai no egututwara mbere na no eguthina mbere gutwika wega koguo Ngai wa muoyo amurathime kwambiriria diaspora Kenya nginya na guku Ngai amurathime na turia mwendete baruthi Ngai agwike wega ndukana hwa gwika wega wa Ngai na riria ugukoma ugokira ugeciria ati umuthi ndigwika undu ucio ni ngoma arakuhunjiria na riria ngoma akuhunjiria ni aingira thiini wa mundu gugutest
faith yaku ihana atia no ndari hindi akamenyita baruthi ugutura wi murathime kiria gia kuhwiririra Ngai agakuongerera haria wathie warika thi Ngai agakuinua iguru Ngai wa moya murathime na mwike wega muno muno makiria na nitumwendete muno andu a Baruthi TV na andu a Baruthi family tuturie wendo ucio nigetha na Baruthi angigatuika onake no tumunyitirire gutire mundu tanginyitirira ungi ona ithio no tumunyitirire nake Ngai agakene matu-ini mbere ni kumugeithia na kugucokeria Ngai ngatho ni anginyetie ti wendo wakwa no ni wendo wa Ngai na wendo wa andu aria othe marugamire nanie na ngacokeria Baruthi ngatho mundu wathe no ariganirwe ni wega ni kawega anekwo no Ngai ndangeriganirwo ni arathimaga mundu ndiracokia ngatho na ngakena muno miaka 5 itakuigua na thaici ni ndiraigua ngera Ngai ni thank you muno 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 ngera Ngai ni thank you muno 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 na ngakena muno ngacokeria andu ngatho aria marugamire na ithue kuma kiambiriria nginya tukinyite ni ndiraigua ngoro yakwa ikenete muno muno tondu ona no ndigwe kiria ingika na no njage nginya ciugo cia kwaria no tondu ni kuri Ngai na ni kuri Ngai urathimaga mundu ri nie ndamwoera kirathimo kia Ngai maundu mothe Ngai no uroraga mundu na no akugerie one kana ni ugutoria karugano gakwa ni kanene no ngethi pore pore ni kuga ni ndambite gutiganirio ni andu aitu makemena twina mutumia makiuga maundu maingi nginya ona itangihota gucokera no tondu Ngai nake ni endaga akegocithia kana kaundu agagwikira kaundu niguo muthenya umwe ugacokia ngatho agoka andu magakumena no ni kuri Ngai acokagiria mundu ngatho na nikio ndiracokia ngatho muthenya wa umuthi ni Baruthi na andu aria othe marugamire na ithue Ngai wa moyo ro murathima ciugo ciakwa no njage kaundu no tondu ni kuri Ngai ri ndiagacokia ngatho na ngakena muno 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 thank you. Thank you na no ikare nigetha andu mone gadget iyo nigetha haria matahotire kuona ati niwekerirwo gadget irakuhotithia gukorwo kiigua mamenye riu ati ni wiguaga ndio kuona iyo niyo gadget iria mundu gwitwo Francis ekerirwo gadget iyo ni ra blink tondu ni yakitio riu ekirwo surgery he yekirirwo thiini na he gaka gekiritwo nja uguo kau gekirwo ga thiini ndugieterera hone nigetha ino ija niyo ikarire ngigoka yumaga UK so riu kau niko karahotithia korwo akigwa kagenja communication na karia ge thiini na uguo wake na gakiri ga controlagwo na gagithia ka levelizeto nginya akinya handu ateru ni arahota kuigwa wega biu na ona thauti mahote kumiganania wega.